Nĩ gikeno gĩtangĩrahithĩkire kũrĩ aciari na arutwo a thukuru wa muthingi wa Kamiti hĩndĩ ya mambura ma kuhingura irathi igiri iria ciakĩtwo kuhitukira kigina gĩa CDF itanya-inĩ nĩ kunyihia muhihinyano wa ciana ũrĩa ũkoretwo thukuru-ini ũyũ. Akiari hĩndĩ ya kuhingurwo kwa irathi ici, mumbunge wa Roysambu Waihenya Ndirangu nĩ athingatĩte Akiari kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũiyũkia mĩgũnda ya mathukuru na ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Kuma twambĩrĩria kũmĩthondeka, ciana irongererekeire kuma ciana 600 mĩaka ĩrĩ mĩthiru, rĩu twĩna ciana 1,600. Ihinda-inĩ o rĩu, mumbunge ũyũ nĩ anyitĩte mbaru mũtaratara wa punguza mzigo ũrĩa thugutĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Thirdway Alliance Ekuru Aukot, akiuga mũtaratara ũyũ nĩ uguteithiriria kũhũrana na ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ. Witũ ndũrĩ na magendo, ndũrĩ na maheni, utonga wa mũingĩ ndũraiywo, gũtirĩ na ungumania, gũtirĩ na mahaki. Waki wa irathi ici ucungiriirio nĩ kuongerereka kwa namba ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru-ini ũyũ. Wazazi mnamjua. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gitau, njĩtagwo Muthoni wa Ndegwa. Huwa ako na sisi, karibu sana.